Thamaki iria-ini ria Naivasha ni nyihite na gikiro kinene gukirikana unyihu uyu cungiriirio ni ugaruruku wa riera. Anyititemi ni morete ikinya ria naihenya gutacukio guno ndu uyu nduruonekana kwa ihinda ria miaka 9 wonjoria wa thamaki ugicoka thi na gikiro kinene thutha wa gukorwo kuri na thamaki nyingi irauma bururi-ini wa China ikendio guku bururi-ini. Patikani kwa wingi sababu maji imekuwa excess, alafu sasa samaki inajificha chini. Na kuna barafu mingi sasa samaki hazijesi juu ya maji na chesea chini. Some sugar with that suspect is the information that is. Andũ 70 arĩa manyitetwo magĩkuruhanio na kũrĩa cukari wa ngungo bũrũri-inĩ nĩ mahingũrĩirwo thitango. Ũũ nĩ kũringana na Minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Fred Matiang'i rĩrĩa gwĩkinyĩtie mbere ya kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ ũgitĩri, kũrĩa augire honge cia ũthuthuria no iratwarithia na mbere ũthuthuria ũyũ ona thengia wa gũkorwo kũrĩ na ũgondereru. As a country of our size, we still have to keep building these capacities as we go along to ensure that we get to the strongest position we need to be. But na Murutani ũrĩa ũrekũĩrwo kuhahama kimwiri kahika ũkũrũ wa mĩaka 15 kuma mwena wa Michatha Molo county-inĩ ya Naikuru nĩ akinyĩtio igoti-ini rĩa Molo. Gukinyio akinyirio mbere ya mũcirithania Rita Mwanyi agĩkuruhanio na ihĩtia rĩa kũnyita mwana ũcio kĩa hinya kũrĩa areganire na thitango ĩyo na kũrekererio na bodi ya ciringi 500,000 mbeca baribari kana kĩndũ kĩa mũigana wa mbeca ta icio, ũrĩa cira ũyũ ũtanyĩtwo gũthio tarĩki 24 mweri ũyũ. Na makiria marita 15,000 cia maguta muthemba wa dithuru na maria kurerikana makoretwo magika morori-ini cia wendia wa maguta barabara-ini ya Naikuru guthii Eldoret ni maithukirio ni maabitha a borithi muciĩ-ini umwe kuria makoretwo makĩigwo. Akiaria hĩndĩ ya birigiceni ĩno mũnini wa County Commissioner wa Kuresoi North Felix Wafula oigĩte marakunyeirwo ni mũingĩ wa mwena ũyũ, akiuga biacara ici cia magendo nĩ imwe cia iria icũngĩrĩirie ungumania gũkũ bũrũri-inĩ. Na wananchi wakalamika kwamba kuna malori huwa inarekesha hapo Toto, alafu wananchi wengine wanakuja wanausua mafuta, wananyonya mafuta, ile mafuta ingestahili kwenda nchi zingine, na hiyo mafuta ni dangerous. Nuna kuhana ũguo maabitha a borithi hamwe na matereba arĩa maratabania biacara ici nĩ mahetwo mũkana mũrũrũ. Handũ-inĩ ha Kameme TV mohoro kuma kũndũ na kũndũ thitagwo wa ngui wa Gathogo.